na maria mbĩtĩka-inĩ cia ngundi na nĩ thutha wa athaki aingĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩa thĩna ona thengia gũkorwo marĩ ngũthi hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩthaka. Itĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũthaki wa ngundi kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na ũrĩa ona thengia ya gũkorwo acindĩte ngũga itĩnĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo agĩtũma njata ya bũrũri wa Kenya ĩthiĩ na mbere na gũcangarara mũtũrĩre wake ndũigana gũkorwo gĩkinyanĩra kuona atĩ thĩna na ũkĩa nĩ ithiĩte na mbere na kũgerera mũtũrĩre wake. Tungeomba serikali sasa na coach hiyo ni ya thutha wa muthaki ngundi ngũthi kuma gũkorwo agĩikara mũtũrĩre wa thĩna gĩcagi-inĩ kĩa Majengo mwena wa na ngundi na mũhotani kĩndũ gĩa gũkũngũĩra kũrĩa augĩte nĩ kũrekio Majengo. Hadi mchezo wangu unaona ya boxing umeanzia hapa Majengo. jitikaga wa boy wa jao tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ